I removed this thing. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Ndagĩtarĩ Kibe nĩ wageithio nĩ mũndũ ũretwo Lioness. Arauga, "Woi, Kibe witũ rĩ." Ndageithia Lioness mũno, ndakena nĩ gũkorwo nĩ aranjĩrorera. Lioness e mĩtambo-inĩ mũno mũno. Asanti sana, nĩ ngatho nyingĩ. Ciũria nĩ nyingĩ mũno iria twĩ nacio rũcinĩ rũrũ. Na mũno makĩria ciũria cia ũhoro wa gũtuĩka family planning. Maũndũ maya ma family planning nĩ maingĩ mũno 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 marĩa marathiĩ na mbere. Still again, no tũrona maũndũ ma nĩ ngũkorwo ngĩnyitithania cigana ũna, about four or five questions here cia kĩndũ gĩgwĩtwo testes. Andũ makauga gwĩcia kwĩna kaũndũ karathiĩ na mbere kegiĩ testes. Andũ makauga nĩ maraturwo, ũngĩ akaigua ndaramĩigua. Ta rĩu he ũngĩ haha arauga, "Good morning, I'm 34 years old. Ndĩrathire nderwo one of my right testes nĩ thiru ne, waliniambia imekuwa maji. What should I do? Should I go under surgery?" No nĩ ngwenda kũria kĩũria kĩrĩa kĩa twaririe ũhoro wa arũme, watwĩra tũtige ũhoro ũcio wa kwarara atumia aitũ rĩrĩa mohete nda, tondũ ndayahota gwĩciria kwahota gũtuĩka mwĩrĩ ũreject kana nda yume. No rĩu arauga atĩrĩrĩ, ena mwana wa mĩeri 10 na gwa kahinda-inĩ gaka ena nda ya mĩeri 2. Egwĩka atĩa? Atige kuongithia ĩ kana gũgũthiĩ atĩa? Na ngũnyitithania na gĩkĩ kĩa, "Good morning, I'm 52 years old. My periods are heavy. They come every single month for about 4 days." Akauga, "When does one stop receiving? Haven't used any family planning in a long time. My last born is 15 years old. Kindly advice." Twanjie no wa kuongithia. Ũyũ wa kuongithia ĩ, nĩ atige kuongithia mwana. Let them win. Arũgamithie mwana kuonga, na to ũndũ wa atĩ nda ĩno no yume. Gĩtũmi nĩ atĩ akĩongithia mwana ĩ, aranindi kũrĩa irio ciake, akanindi kũrĩa irio cia mwana, na akanindi gũtura mwana ũrĩa ũrĩ nda. Koguo andũ atatũ. Andũ atatũ. Na ũrĩa mũno important mũno rĩ, nĩ ũrĩa ũraturwo, tondũ nĩ hĩndĩ aratura ciũga ciake. Ambagĩrĩria arĩ kaboro, agatura ngoro, agatura ici ingĩ ciothe, agatura kinya brain. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrongithia rĩ, ndũngĩhota kũrĩa irio cia andũ atatũ. Ndũngĩhota kũrĩa ciaku na ũrĩa cia gũtura iria, tondũ ona gũtura iria nĩ kuoyaga irio nyingĩ mũno, na ũrĩe indo cia kũigania mwana ũrĩa ũratura, tondũ mwana ũrĩa ũratura needs a lot of protein, needs a lot of minerals, ũcio ũraturwo. So nĩ atige kuongithia ũyũ mwana. Mwana arĩ kũnina mĩeri 6 to nginya onge iria rĩa nyina. Nĩ aheirwo immunity ĩrĩa yothe abatiĩ gũkorwo. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ thutha wa mĩeri 6 no kwenda no kũbondi, ti atĩ nĩ irio araheo cia kũmũteithia. So ũyũ ũronga nĩ atige kũmuongithia, ahote gũtwara channel, gũchannel irio na kũrĩa kũrĩ tondũ ũrĩa ũraturwo. Onake agĩrĩire kũmũtigithia na mĩeri 6. No, to nginya atige na mĩeri 6. Korwo ndarĩ na ndarĩ, ona angĩongithia mĩaka 3 ndĩrĩ ũndũ, tondũ nĩ marabondi wega. No eka ũguo rĩ, rĩu nĩ araima ũrĩa ũraturwo irio, na ahota gũkauma atarĩ mwega, tondũ nĩ aimirwo fulani cigĩthiĩ gũtura iria. Ta twĩre atĩrĩrĩ, wakahe. Yes. Ũyũ wa 52 anga ndũnamũcokeria. Oh, nake nyambe njĩre wa 52. Warauga, "My periods are heavy. They come very every single month for about 4 days." Na akauga, "When does one stop receiving?" Ngwĩciria rĩu at 52 rĩu nĩ araigua ũhoro nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũthirĩte. Period ithiraga kuma mĩaka 38, kuma age 38 nginya 58. Kĩhinda kĩu gĩothe mũndũ nĩ natural kũgĩa ingĩthira hĩndĩ ĩyo akinye menopause nĩ ũguo. Period cigĩũka gũthira rĩ, cithiraga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ matigaga o rĩmwe na igathira. Ikahiũka. Ĩĩ, o mũthenya wona ĩno rĩ, ndũkona ĩngĩ. No acio ti aingĩ, acio nĩ kĩndũ ta 10% ĩthiraga o ũguo. Andũ a iria ingĩ rĩ, ĩrũgaga, ĩkarũga mweri ũmwe, ĩkarũga mĩeri 3, ĩkarũga mĩeri 6, ĩkarũga mwaka, ĩgathira. Gũtĩrĩria. Ĩĩ, ĩgatĩrĩria ĩgathira. Arĩa angĩ, a small minority, about 10% rĩ, Magĩaga kĩ period kĩritũ, magĩũka gũthira period, gĩkagĩa kĩ period kĩritũ mũno mũno mũno. To mũno. ũguo arauga, very To ũguo heavy. Arauga atĩ cikaritũha, arabu cionwo ta mĩeri 6 kana mĩeri 9 rĩ, cigathira. But mũndũ wothe ũracenjirie, so no ĩkorwo nĩ natural, no ĩkorwo atĩ nĩ period cirenda gũthira, no ndikwenda rũgamĩre hau, tondũ mũndũ wothe ũronaga kahinda kangĩambĩrĩria kũingĩha rĩ, nĩkĩ gĩatũma kaingĩhe suddenly? Suddenly. Hihi nĩ nyũngũ ĩretura kĩndũ twĩtaga hyperplasia, ũguo nĩ kuga atĩ ũimbo ũngĩgacoka gũtuĩka cancer, kana nĩ kĩ gĩatũma gĩcenjie, kana nĩ ovary cirĩ na gĩcyst kĩraruta hormone ĩratũma aure mũno. So ona gũtuĩka no akorwo nĩ natural ĩrenda gũthira ĩ, nĩ athiĩ arorwo atĩ ndarĩ na ũndũ mũru ũrekĩka nyũngũ thĩinĩ na ndarĩ na ũndũ mũru ũrekĩka matumbĩ-inĩ. Yes. Ta twĩre atĩrĩrĩ, tũgĩkũra rĩ, na noguo njenga ona rĩu tawe kĩmũndũ tawe. Ta niĩ mũno. Ĩĩ, mũno ciana cia ihĩĩ tũgĩkũra rĩ, nĩ tuongaga nginya mwaka na mĩeri 8 hakuhĩ, nginya nĩ kũrĩ ihĩĩ ciathiaga rũru, ciauma rũru na ithe njenga rĩ, nyina akamba gũikara thĩ. Akerwo, "Mami, nĩ ngwenda kuonga, ũkaikara thĩ." Gĩkongo ũguo gĩkahũna. Kana akiuma natharĩ agoka haha. Ũkona aramũgucia ikara thĩ, no rĩu nĩ ũgũkora kwĩna andũ nginya matarongithia nginya mĩeri 3 atĩ nĩguo nyondo itikagwe. Aca. Kibe. Marahĩtia, nĩ marahĩtia We mũno. wongire ihinda rĩigana atĩa, korwo nĩ ũraririkana? Mĩaka 2, ndingĩririkana ndongire kahinda kaigana atĩa. No nĩũraririkana ũkĩonga? No hau mũrauga rĩ, mami ũka harĩa hawarikani nĩho rĩu mũreta rĩrĩ atĩ Thĩka, ĩretwo kaũndũ gwakwo nyũmba cia goro mũno. Ikaraga hau. Ha Makenji. Hau Makenji. Nĩ ngwĩta mami, ndauma rũru ngamwĩra, "Mami, ũka nyũnge hanini." Ithuĩ nĩ tuongire na nĩkuo ũgĩ ũyũ umĩte, bonding, immunity ĩrĩa twarĩ nayo twĩ ihĩĩ, tũtiarwaraga, gũkũra na mahĩndĩ mega. Tarĩria ciana ici, tondũ amwe nĩ arĩa akuĩ na marauga matikuongithia ona tau nona ũrĩa mũtumia akoragwo ena rĩrĩ njenga mwago na gũkenera ũciari atĩ nĩ akũruta nyondo ongithie. Thaa ici rĩ, nĩ hakuhĩ ĩhithwo, nĩ ta arahitha. Nĩ nginyaga Mwana nĩ handũ. hakuhĩ acabũkĩtwo, ĩ hakuhĩ mwana akue nĩ ũrĩa aigĩrĩirwo ma onge mũhithe. Aca, ng'ombe nĩ hithaga kana ngũrwe kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ. Nyenda mũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ wega ona kwĩroragĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ng'ombe ĩrĩa ngaruthi ĩrĩa njega rĩ, kana Friesian ĩrĩa Ĩtagwo nyameni. Nyameni ĩrĩa njega ĩrĩ ona kũu rĩ, gacaũ nĩ kamenyaga ithaa nĩ rĩakinya na mami nĩ okĩte, gakania nake agacokia. Nĩguo kana tiguo? Na ĩgakira ĩkongithia nginya Nĩ gakaigania. kahorera mũno, tiga nĩ inyuĩ mũthiaga kũiya iria rĩa ng'ombe. Same. Rĩu rĩkoragwo rĩrĩa njaũ. Rĩu rĩkoragwo rĩrĩa njaũ. Same thing, mũtumia agĩrĩirwo nĩ kuongwo nake nĩ mũno akĩongwo. Na nĩ ngũria kĩũria na ndikwenda rĩngĩ na rĩngĩ, tondũ nĩ wĩrĩga kũnjũria kana ndĩ mũgatoreki. Ngĩkwĩra ĩ ndĩ gatoreki, arĩa arĩa mehagia makahera. Aca, agatoreki arĩa a Roma. Oh. Arĩa kinyi a pioneer. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, sister wa kanitha wa gatoreki na ndarĩ ciana rĩ, nyondo ciake nĩ itũraga irũngiĩ, no igũaga. No ũtwĩrire. No igũaga na inyuĩ mũgĩonaga masista magĩthiĩ kũu street-inĩ rĩ, wonaga ona nĩcio ciagũire mbere ya aya mongagwo, which means nĩ homoni igũithagia nyondo, ti kwaga kuongwo kana kuongwo. Mũtumia rĩ, tondũ nĩwamaigua Mũtumia rĩ, nĩ ongwo. Ongwo ihinda rĩigana angĩkorwo mwana ndararega rĩ, tondũ maita maingĩ ũiguaga makĩhenania atĩrĩ na gũkũ njenga nĩaregire. Aca, ona gwĩkĩrĩra mwana biribiri nĩ ũru. Wacha kanyonye na wamũtigithia na biribiri. Nĩgagatiga, nĩgakaigania nako. Ĩ nĩ gagĩthiaga ona hormone ona digestion ĩgĩthiaga ĩkĩrekaga. Ta rĩu we kana rĩ, kahota kuonga ona rita ya iria within half a day. Nĩ andũ aigana agima moyaga iria fresh akaugia ngũkũ ũguo? Nĩ andũ aigana? O ũrĩa ũrakũra noguo ũthiaga ũkĩmenaga kĩ, tondũ Ngai nake rĩ, nĩ aturĩte ũguo. Koguo mwana onge nginya iganie. Onge nginya iganie. Ĩ moiga Na noguo atĩrĩrĩ, atĩ nĩarenda gũthũkũma. Makĩrwo kũndũ marĩongithagĩria. Kũraumire watho ũcio na mabũrũri maingĩ nĩ marĩ handũ hau ha kuongithagĩria, na ona gũkũ rĩ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ mũtumia ũrongithia onio harĩa angĩongithĩria mũthenya akareherwo mwana. Handũ ha kũigaga iria burinji. Kũiga iria burinji na makamaga makaiga burinji. Aca. Rĩgacoka rĩkanyuo nĩ rĩrĩ. Rĩkahiũhio nĩ ũrĩa ũrarera mwana. Nĩ amareraga ciana. Nĩ andũ maciarĩte o kana nĩ andũ rĩngĩ nĩ kairĩtu ga standard 8. Ti mũndũ ũrĩa ũkĩandĩkĩtwo wĩra. Nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, rekei mwana naturally, ng'ombe nĩ ĩrĩ mũirĩtu wa na fridge ya kũiga. Ndĩrenda tũtuĩke practical. Ndĩrenda njuge atĩrĩrĩ, iria rĩ rĩkoragwo rĩ twathomithirio nginya twĩ standard 3, tũgĩthomithio rĩngĩ twĩ standard 8, tũgĩthomithio rĩngĩ twĩ form 3, complete food. Ona kĩndũ kĩrĩkuhĩrĩirie no ikorobia. Iria nĩ complete food. Na mwana agĩrĩirwo nĩ kuonga for as long as he or she wants. Rekei mwana onge, nĩ mwabodi nake, nĩ aruta ũgĩ ho, nĩ oranwo na mĩrimũ, tondũ iria rĩu nĩ rĩmũheage immunity. Rĩna iria rĩa nyina, you cannot, ndũngĩhota kũrĩrehera. Na kwĩ hĩndĩ rĩrĩ, ona kwarehetwo maria mangĩ ma mĩkebe, hĩndĩ ya emergency, tũkeragwo ndikumagweta marĩtwa ĩ, no ũkaiguaga wang'ania rĩ, ona ndakĩritũhĩte ũguo nĩ ũndũ wa nyamũ ĩyo ĩgwĩtwo Farex, rĩu na nani, aca, nĩ ndacigweta ĩ, manjĩke ũrĩa mekũnjĩka ĩ, no tiguo wega. Wega nĩ kuongithia mwana bona. Na ambĩrĩria kũwinwo, ambĩrĩria kweherera iria rĩ. Ũga ndagekĩrwo biribiri, egũgĩtigithio atĩa? Ekĩrĩrwo biribiri, reke tigithie. Ine. Ĩangĩũka nginya mĩaka 3. Reke onge tondũ wa rĩrĩ, arika kũwinwo nĩ awinwo na indo natural. Ndika nĩ mũiguaga akiuga ndanuko cia mĩtahato. Twacokaga rĩu ũkaheo marigũ mapondetwo ũguo na waru magapondwo, kana ona mami witũ magatanuka marigũ, agatanuka agekĩra haha rũhĩa agacũnithagia. This is the natural way. No ũkorwo ti wega rĩu gũgĩtanukĩra ĩ, no tiga kũgũrĩra mwana indo. Na nĩ ngũkananĩria haha mũnjigue, na ũrĩa ũkwenda kũmena akĩmene, tondũ factory yake nĩ ya kũringia tũmaĩ tũkoragwo kuo tũgemie, tũmwe nĩ twa orange, tũmwe nĩ twa purple, tũmwe nĩ twa yellow ngoikoni ĩrĩa njega. Haha mũikarĩte mwetereire matatũ rĩ, he mũndũ ũngĩ wĩna gĩkotoni ũrĩa ũgakĩendagia na akaringĩrĩria kana agathing'ĩrĩria ndwĩtie ũgũrĩrwo ndwĩtie, na agakarehereria na kamũtura. Mwana ũcio rĩ, ũrĩcoka hwaĩ-inĩ arege kũrĩa. Nĩkĩ? Tondũ nĩ arĩire, anyuire cukari, arĩa mairio marugĩirwo na kũu ũguo, na kũu barabara-inĩ kana kwa mũndũ nyũmba, ekĩrĩrwo macukari matarĩ mega. Nayo mĩrimũ rĩ, noguo yongererekaga. Tũrauga atĩa? Tũrauga iria rĩa nyina rĩongetwo nĩrĩo best. Don't replace. Njenga. Nĩ ngwenda kuongerera Nĩ kuongerera kaũndũ. ũndũ wa iria. Okay. Atĩ iria, mĩeri ya mbere 6 ĩ, mũrimũ wothe nyina anagĩa, mũrimũ wothe ndanagĩa kuma ndĩ o kana, ngĩũhota ngĩgĩa antibodies. Icio nĩcio heaga mwana wakwa akĩonga. Antibodies ici rĩu? Antibodies icio. Okay. So mwana, in fact, ona nĩ ũiguaga ta mũndũ ona nyina arĩ na homa no wongithie mwana. Ona ũrĩ na homa ĩno tondũ ndĩkũmũnyita. So mĩeri 6 ya mbere rĩ, nĩ ya gũtũma mwana ũcio anyite all the antibodies ciarĩ na nyina, agitĩrwo mĩrimũ yothe ĩrĩa yanyitĩte nyina. Rĩu ena antibodies icio. Na gĩtũmi kĩa mĩeri 6 ya mbere rĩ, nĩ atĩ mũndũ ambagĩrĩria gwĩturĩra immunity, ambĩrĩria anina mĩeri 6. Hĩndĩ ĩyo nĩyo ũgwĩturĩra immunity yaku. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ yothe rĩ, ũragitĩrwo nĩ immunity ya nyina. Okay. So mĩeri 6 ya mbere rĩ, mwana ongithio. Na nĩkĩo tũrauga thikũ ici exclusive. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ aranyua kana akarĩa. Koguo ndũka introduce, tondũ nĩ ũkoraga ciana igĩthũkĩrwo nĩ nda. Ona ti gũthũkĩrwo nĩ nda, nĩ Ingĩrehwo atĩ irio. iria nĩ rĩiganu. Iria rĩa nyina nĩ rĩmũiganĩte mĩeri ĩno Ndagatinda 6. akĩheo ũcũrũ. Ndakaheo Ndakaheo kĩndũ kĩngĩ. marenge. No iria rĩa nyina mĩeri ya mbere 6. Nĩ rĩiganu. Nothing else. Yagĩkorwo ndarĩ na iria. Rĩu kwĩna matakoragwo mena iria. Na ti aingĩ, hĩndĩ ĩyo no gũkĩheo rũtha rwa gũkĩheana alternatives. Ĩ, tondũ no ti aingĩ. Okay, na Kuga ikinyie atĩ ĩno ndarĩ na ĩtandatũ. iria, reke tũgerie tũmwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa kĩrĩa ũkũrĩa na kĩrĩa ũkũnyua na ũrĩa ũgũthakĩra nyondo ciaku, tuone kana nĩ ũgũtura iria. Nĩkĩo mahiũhagĩrio. Correct, tondũ nĩ andũ anini mũno matahotaga gũtura iria rĩa mwana. Ndingiuga gũtingĩaga ũmwe kana erĩ No na ti acio aingĩ. nĩ but Because, if you because they are mammals. Ĩĩ, but ongo no ũhote rĩ, mĩeri ya mbere ũhe mwana o iria rĩaku ũtakũmũhe kĩndũ kĩngĩ. O No iria arĩkie ĩno rĩaku. ĩtandatũ. Ĩĩ. Atindĩkwo nginya rĩ? Wona Ũguo warĩkia kĩrĩa aroiga ĩtanda- atĩrĩ, reke mwana onge iria nĩ rĩake. Wona arĩkia ĩtandatũ rĩ, rĩu hau nĩ haku nĩ mũkwĩrana na mwana waku ũrĩa mũkwenda kũbond, no mĩeri ĩtatũ ĩtandatũ ya mbere rĩ, ĩyo nĩ wega No kuongithia. mwana wongete mwaka rĩ? Yes. Ta ithuĩ ngwĩciria tuongaga mwaka na mĩeri 5. Niĩ ndongire ĩrĩ Kĩrĩa mĩaka. gĩcenjagia hau no kũbond na nyina. No iria rĩrĩa rĩa past 6 months Pa no six no months rĩrateithia rĩu- mwana. No rĩramũteithia no rĩtingĩmũiganĩra rĩu hĩndĩ ĩyo no Nĩguo atĩ nginya aheo ona angĩkorwo nĩ irio ingĩ. introduce kũrĩ irio ingĩ rĩ, Yes. no ongithagio still. No ongithio, no ongithio nginyagia rĩrĩa akaigania. Ĩĩ, no immunity nĩ aheirwo, nĩ aiganirie, na nĩ arambĩrĩria gũtura yake, no mũngĩkorwo mũrĩ o nake na nĩ mũrona kahinda rĩ, nĩ onge. Reke tũke rĩrĩ kaũndũ tũkũgwetete hormonal and non hormonal. Hĩndĩ ĩno mĩeri ĩno ũragweta ĩtandatũ rĩ, arongithia rĩ, nĩ njĩra irĩkũ cia kũbanga ũciari atabatiĩ gũtũmĩra iria rĩtikahiũke? Okay. Na ũrĩa hau ha hormonal. Eke nyambe ndĩkie hairia. Atĩ mũtumia nĩ ũndũ proven na nĩ ũndũ ũĩkaine atĩ ũngĩgĩaga mwana ũkaga kuongithia, ũkahinga kuongithia, kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe kĩa namba ĩmwe gĩa gũkanyita kansa ya nyondo. Ũguo nĩ ũndũ Nĩ warega ũĩkaine. nyondo Nĩ wagĩa ĩrute mwana, wĩra wayo. nĩ wagiria kuonga na kwaga kuongithia mwana ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa gũgakũhe cancer ya breast. So andũ nĩ mamenye. Koguo andũ mongithie. Andũ nĩ mongithie. Na nyondo itigũaga atĩ tondũ nĩ wongwo kana ndũnongwo, cigũaga tondũ nĩ cianina ũnyitĩrĩro. Na ũrĩ kũnyita nda rĩ, nĩ wa nyina ũnyitĩrĩro. Ĩ mũndũ ũtohete nda rĩ, no igũaga? Nĩ igũaga Aya nĩ akũra. ũhoro wa sister. No irĩgũa? Ĩĩ. Irĩgũa. Kũringana na mĩaka. Ĩĩ, oya, no irĩgũa. Reke tũgĩũke haha tũgũkwĩraga atĩrĩrĩ, Ha hormones. hĩndĩ ĩno nayo ũrongithia rĩ, Yes. na nĩ wakĩrwo ũgĩcoka kiriniki ũgĩtũmĩre nĩ akibe Yes. ndawa ya kũgiria Yes. ũbanga ũciari rĩ, Yes. nĩguo ndũgagĩciarĩrĩre mwana ũngĩ rĩ, Yes. nĩ njĩra irĩkũ ingĩteithĩrĩria kwaga gũthũkia iria rĩa mwana kana kũhiũkia? Mĩeri ĩyo ũrongithia ĩ, mũndũ ndabatiĩ kũmeria the pill. Pill ĩ kĩndũ gĩtagwo estrogen kana gwĩkĩra patch, pill na patch. Icio cierĩ, icio nĩ inyihagia iria. Okay. Nĩ Iria nĩ rĩkũhiũka. Nĩ rĩkũhiũka, nĩ ihiũkagia iria. Ĩno ya haha, ĩno, Ta no plant kana no plant kana ona ĩrĩa menire mũno ya ya thecwo. mĩeri 3 rĩ. Icio nĩ Depo. kĩndũ gĩtagwo progesterone only. Icio itithũkagia iria. Koguo no tũmĩre icio. So mũndũ ũngĩkorwo no nginya ũtũmĩre kĩndũ. Kaingĩ na kaingĩ atumia aingĩ macokaga fertility na ciumia 6. Atĩ no ohe nda. Atĩ no O hĩndĩ ohe no nda. arongithia. Ĩĩ, ona wo, tene gwatuĩkaga no ũgitĩrwo nĩ kuongithia, no acio nĩ andũ anini mũno magitagĩrwo nĩ kuongithia. Andũ aingĩ majority ta 90% ũrĩ kũnina ciumia 6 ĩ, no ũhote, no Kuongithia mwana ũcoke. gũtituĩkaga tarĩ njĩra ya kũgiria kuoha njĩra, kuoha kuoha nda. Andũ anini mũno. Andũ anini mũno. Wahota gwĩkora nĩ ũgĩire mwana thutha wa mĩeri Ĩĩ, 6. ũkĩongithagia, yes. Ĩno tũkugaga hormonal and non-hormonal. Kana ici physical. Nĩ irĩkũ icio? Rĩu hormonal rĩ, hormonal nĩ ici, nĩ kĩndũ gĩothe gĩkũheaga hormone thĩinĩ wa thakame. Okay. Icio nĩ a depo, iria ya mĩeri 3, na ici cia implant, na patch, na ya kũmeria. Pills. Na morning after pill. Icio nĩ hormonal. Tũke ici ingĩ na nĩ hormonal, tũkore koiro. Koiro nĩ kũrĩ hormonal, na Na nĩ nĩ kũrĩ kũrĩ, na nĩ hormonal. Koguo no ũkorwo na koiri ya mwena ya hormonal, kana ĩtarĩ ya hormonal. So it's physical na nĩ Ĩĩ, hormonal. na nĩ hormonal. Or non-hormonal, Hormonal nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ iraingĩra thakame-inĩ ya mũtumia, wacimeria kana wathecwo kana yekĩrwo uterus rĩ, ĩraingĩra thakame-inĩ ya mũtumia, ĩgathiĩ ĩkahũra matumbĩ. Ĩkamera makome. Toro. Ĩĩ, icio nĩ hormones. Ici ingĩ rĩ nĩ non hormonal ta koiro kana kondomu kana gũtara thikũ. Icio nĩ kuga atĩ itingĩraga thakame ya mũtumia. Cikoragwo ũrĩa ta rĩu koiro ũrĩa ĩgiragĩrĩria kũnyita nda rĩ, nĩ atĩ wekĩrwo kĩndũ gĩtarĩ kĩa mwĩrĩ waku rĩ, nĩ wambagĩrĩria gũkĩhũra na antibodies. So you create You defenses. create indo ikũhũra kĩndũ, so ĩno sperm ĩngĩambĩrĩria kũingĩrĩra hau rĩ, ĩkahũrwo. No hatirĩ na hormone. Hatirĩ na hormone. Ĩra, na nĩkĩo koiro cibĩiraga mũno, tondũ sperm imwe nĩ cikũmenya. Nĩ atĩ nĩ igũpenya. Nĩ ikũpenya. Na no ũthite ndagĩtarĩ Ĩhĩ. Angĩkorwo agwĩkĩrĩte koiro? Ĩhĩ, ndũngĩmũcita tondũ nĩ Acoke ũĩ atuĩke atĩ ningĩ atĩ ndagĩtarĩ karĩ atĩa gwagĩkinya. Ĩhĩ, tũgĩgagwĩkĩra nĩ tũkwĩraga no ĩbĩũ. Koguo percentage ya failure. Ĩĩ, rĩu ĩyo nĩyo ĩbĩraga mũno, ĩbĩraga mũno kũrũga hormonal, tondũ hormonal nĩ waigua nĩ kũgiria giragia matumbĩ maume. Ĩkwĩraga wĩ pregnant, koguo ndũkarute itumbĩ, koguo hatirĩ itumbĩ rĩrĩ fertilize. Ĩno rĩ, itumbĩ nĩ riumaga o mweri o mweri o mweri, no sperm ĩkaremwo nĩ gũkinyĩra tondũ nĩ ĩkũhũrwo nĩ antibody. Rĩu ici ingĩ nĩ iria ingĩ na hormonal nĩ kondomu ya gũkĩgirĩrĩria sperm cingĩre na kũu thĩinĩ. Ta twĩre atĩrĩ, ndagĩtarĩ, tũgĩikĩria, Yes. Ta twĩre, rĩrĩa tũrona ciũria gũkũ ikiuga atĩ ndagĩtarĩ, ndathire thibitarĩ nderwo ndĩna hormonal imbalance. Yes. Hormonal imbalance nĩ kĩ? Hormone cia mũtumia ĩ, cikoragwo cigananĩirie nĩguo atuĩke mũtumia gathirange, nĩguo tugaga. Yes, so cingĩcenjia hanini, ũkorwo wĩna estrogen nyingaingĩ kana wĩna progesterone nyingaingĩ kana wĩna testosterone nyingaingĩ, tondũ kũrĩ like ũrĩa mwĩrirwo nĩ ndagĩtarĩ, ithuothe tũturagwo na hormones cia arũme na cia atumia ithuothe. Na nĩkĩo wonaga ta rĩu twakũra mũno ĩ, rĩu rĩmwe nĩ ũkũrigwo kana ũyũ arĩ mũtumia kana ũyũ arĩ mũthuri, tondũ iria tuombirwo nacio rĩ, ta rĩu cia ndagĩtarĩ Kibe, ciake cia testosterone nĩ irathira, no cia Rĩu ũyũ arĩ mahinda ma gũthirĩrĩrĩka. Ĩĩ, o ta niĩ. Amuonereria nĩ ndionaga gwa gũikara. Atĩ wĩ hakuhĩ kũhingwo nĩ Ngai. Ciake testosterone rĩ, igaikũrũka, no estrogen ĩrĩa aciarirwo nayo ya ũtimia rĩ, Ĩrĩ oho. ĩthiaga kũndũ. Nĩ gũtuĩka dominant rĩu. Rĩu ĩgũtuĩka dominant at some point. Nĩkĩo wonaga athuri mambĩrĩria kuoneka ta nĩo atumia. Maracarĩrĩria Viagra ĩ. Yes. Nĩgetha Mahote kwarahũra. Ehe. Nĩgetha marahũre. So And also na watumia wĩigana watumia. Na watumia onao nĩ twaciarĩtwo na estrogen na testosterone. So ona ithuĩ nĩ thiraga. Kana kũrĩ maũndũ metagwo ta polycystic ovaries, maturaga cia thuri kũrũga cia atimia. Nĩ atimia no maturagwo na testosterone nyingĩ ikũrũga estrogen, kũrũga maturagwo na homoni ya mũthuri kũrũga ya mũtumia. So acio nĩ ũrĩ makoraga marĩ kinya nderu matirona period wega, tũũndũ ta tũu. So kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩ mangĩka hormonal imbalance. Ona age, ona tũmĩaka tũnini tuo no tũ imbalanceaga, tondũ ovaries citikinyĩte handũ ha kwĩiga wega. So it could be age, no ĩkorwo nĩ ũndũ ovaries cireka, no ĩkorwo nĩ polycystic ovaries. So yes, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ma hormonal imbalance, yes. Kai tũikĩrie, ndagĩtarĩ Kibe, ngũtiga na gĩkĩ. Ũũ akauga, "Good morning Kiburi, please njũrĩrie ndagĩtarĩ kĩũria gĩkĩ. Boyfriend yakwa tũngĩ have sex nake, ndigagwo na ihinda iritũ nĩ ũndũ wa sperm ciake itigagwo ĩkĩnunga for one week mpaka najichukia. Anjĩrire tũkĩmenya nake arĩ na 2 years ti makĩmenyana nake, arĩ na mĩaka 2 matarĩ monana kĩmwĩrĩ na mũtumia wake. Koguo rĩu ũyũ nĩ mũirĩtu, ngwĩciria either mpango wa kando kana whatever it is, no akauga mangĩonana kĩmwĩrĩ na mũndũrũme ũyũ boyfriend yake, atĩ atigagwo akĩnunga ũru mũno for a whole week. Atĩ spams yake itigagwo ikĩnunga for one week mpaka najichukia. Nĩtũgũcokia ici na ingĩ nyingĩ, o hamwe na iria cia kĩndũ gĩgwĩtwo testes, nĩ nyingĩ mũno haha. Ndaigua. And I don't know what to ũrĩa tũgwĩka. Ngwĩciria we will just have show ĩmwe tu ya arũme. Ĩĩ, no Matũhe ũhoro tũmahe. wa testis ciao, tondũ ciũria iria i haha, ndagĩtarĩ, nĩ cia kũmakania. Rĩu no nĩ maconokaga gũka thibitarĩ na kũria. Ona conclusion nĩ ũguo wothe twaria ũhoro wa family planning rĩ, ĩrĩa njega nĩ kwĩra atumia aya atĩrĩrĩ, mũtige kuoya family planning casually. Tene yetagwo birth control. Tiga, don't take it casually. Ti mũtumia erwo nĩ ndagĩtarĩ, "Thiĩ na hau no rute nguo, nĩ njũkĩte," ndoragia ũhe kĩ, ũthece kĩ, side effect nĩ irĩkũ, ndoragia, no nguo ikũrũkagia. Ũrauga njenga nĩ gwĩcia tũkũ introduce kiugo handũ ha kuga atĩ testis, tũtũmakĩra kiugo kĩrĩkũ na gĩa gĩkũyũ kĩaga? Mĩrigo, mĩrigo ya arũme. Kana mahiga. Kana mahiga kana iwaru. Eh, rĩu njenga nĩguo tũikĩrie tũkũhithie rĩ, ĩno menopause na andropause rĩ, nĩ gũkaga hihi arũme mĩrigo ĩgathira, ĩkahiũka? Nĩ ũgũtũcokeria. Nĩ gũtũcokeria, nĩ Tondũ nĩ gũtũcokeria. Maroria ciũria nyingĩ mũno, marauga atĩ rĩu ta ithuĩ rĩ, twambĩrĩrie gũthoma kuma kũrĩ we, tondũ rĩu ndwamenya tũroka. Ndĩmwĩre kana yakwa mĩrigo nĩ ĩra Tuga atĩ nĩ ũgũtũmenyera mĩaka ĩrĩa Harĩa ũkinyĩte ha testosterone na rĩ. estrogen. Ciambĩrĩrie kũgĩa na imbalance rĩ. Eh, Ngũmwĩra, ngũmwĩra ũmũthĩ ti rũciũ. Aya, rũgamĩrwo hau na tukĩrĩ tũrakĩona arũme, estrogen ci ĩrĩa ya atumia igũrũ. Ĩĩ. Tũrecirĩtie kwanjia kũmatũmagĩra kandi ya Happy Mother's Day. Tũikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene.